kwina arata family no nene muno na no njigwe uru muno tugia ku recognize arata brothers and sisters odego na gitio kinene muno family ya Mike ukaya nigetha nginya andu mamumenye internet aini Luka our sister ituge family yothe brothers and sisters Mike nigetha ndikima introduce na kwina arata ao niwega ku recognize ati taro kwina team nene muno ya Thika kudogo kuri na team nene muno ya andu tuthomaga nao kanitha ACCI koguo o mundu ageithania akera arata ake marugame nigetha tukahota kumu recognize na tukwanjia no ria mukuru. Okay, mwathani agocwo Bwana asifiwe no mwamukiria na ni njagwo Lucas ni mukuru sa ni mukuru wa Rua na riu Rua no hanene ne kungira no Rua no kimenyeka no kaine he muini umwe wainaga ndio kana ni Queen Jane kana no wainite rwimbo igaga atiriri kaba gukorwo na mundu umwe thiini wa family gai Luka no aiga Queen Jane he muini umwe wainite goro scheme ata goro gai ona Queen Jane ndeigete atiriri Queen Jane tahuti wa Queen Jane kana waja he mwe wigaga atiriri no wega mundu umwe wao makona mundu umwe wao ina igweta ndigetha nao mageka atia makamenya he rubutaru ugwitwo he umwe wao wainite ugu na ni ndikenaga ni undu wa Rua ni atumago na igwite atia tumenyekere Ngai amurathime na mweke wega. Haya riu ndenda riu ri arata aku makarugama tukamaricognize mundu wothe ukite ni undu wakwa na ria tuthumaga kanitha na mundu ria ukanie eni uguo rugame muricognize mundu wothe wi haha ni undu wakwa rugamai nigetha riri mumereria ngoro eno ya Luka to mukire ni undu wa Luka tiga kuya guoko iguru rugama tu we want to rugama tu no sino mutumia wakwa si wa rugama haria ona kenda muricognize. Oh yes, God bless. Thank you very much. Haya no sio ngefuatete haya Mwathani agocwo ni njĩtagwo Victoria Njeri no nĩ baba arata a Victoria arata ake kana family yake simameni tu we want to recognize you very good tuwapigie makofi tafadhali uguo nĩ wega nigetha kumĩrĩria ngoro maitũ nĩ arenda kuuga o kiugo kimwe tu tumukumia Yesu Kristo niĩ ndĩ mũgatoreki na nĩngenagira gũkorwo ndĩ mũgatoreki rĩu niĩ nĩ niĩ mami wa Rũa rĩu nĩ mũkĩiguaga akiuga akandũĩ akamatũhũhũ akaki Jama ũrĩa wĩinagĩrwo rĩ nĩ mwarĩ wa nyina na mũndũ ũyũ rĩu ũcio na Njeri oka eke moke mũmone arĩa makĩinagĩrwo oka taruona rĩu twĩ mũcemanio nĩ araugaga maũndũ mangĩ ũyũ ndiramenya nĩ kĩngĩũru nake akaiga rĩu atĩ nĩ ta tũrathika baba rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ baba rĩu no tũrĩrie mũkũrũ ũyũ maũndũ ataramenya nĩ ũyũ ndiramenya ũka mũkũrũ tahutia ũrĩa wĩinagĩrwo nĩwe ũyũ rwĩmbo rũu Tatia thĩinĩ twathomaga ibuku-inĩ tũngĩarĩire nyama kĩarĩ kĩama kĩa ndĩa no Ngai arĩ hinya muoyo noguo wĩ bata weria managuo kome tiga mwĩhondo toro weria managuo kome tiga mwĩhondo toro
aria kanete na gotiare na kendo pathie kwa iwane impatige tieri kwe mwakwe dario ndwaregete ona kuria kanyau koroga manjo kiengatho kuria njiaria na cucu watoni wapi makofi ya cucu watoni ndagekera taendea wihuge mukuria cia muini mwaria ciakwa itiurite weria managuo kometiga rugama cucu watoni tata oya ngiri ino ndohoya kasi oya kasi gira kasi hare na hena kasi gira uka so atuni inuka muthi uraria nyama we oya ngiri haya oya nenge hena hena ngiri ngi hare uguo andu acio othe wagweta rwimbo-ini uka ngiri haha ithe ndaiga mekwa kuria cia muini ngiri haha nenge mukuru girenge haria ngiri haria ana ngiri ngi hau uguo neo ngiri mwangi mune ne gucokeria ndaga gucokeria uni block ngiri ngi mune ngiri ngi ngiri very good twara haria ngiri twara ngiri nie good twarira mukuru haria uguo haria uguo na ndugacokio na kiweru na mukihana uguo nie very good ni maoro wega tafadhali very good haya na andu aria ukageithania na andu aria makurehete Emma haya tuthina tuge njitagwo Ndomi Tuge na ni mukuiguite nguinaga hau kihembehembe na ngirikia kibuku kia mbere arata kwa marugame kihembehembe giakwa maendi ya switi ndari emanie ni ngwendete kihembehembe giakwa busubusu kiwendo tari yakwa sipesio gushu kiwendo andu akiwendo rugamai gwicia me hari uguo andu akiwendo rugamai tu nigetha muone aya ni wega atiriri angikorwo ukire ndu wa itugiri rugama tu nigetha tukuri organize vengo ni mahoro ruhiro wega katimu hero ukire arutire retwo kiwendo nyina akihembehembe na hero kiru retwo kiwendo hutia iye kiwendo kiwendo gisama iye kiwendo kimurio wa gwithithi muko haya Halo, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Teresia Jama na nĩ niĩ nyumĩte rũa thutha. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa na nĩ ngenaga njugaga ta Paulo oigaga okohe ũndũ angĩtĩra nĩ kũiguithania na Jesu. Na ona niĩ ndĩ mũini nĩ kũrĩ itatida ngĩtangatha nĩ nyinĩte a whole album ĩtagwo Mũrangĩri na ĩragwo tũrĩa mũrangĩria ũgagetereire gĩgũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire tũrĩa mũrangĩria ũgagetereire gũkie ũguo noguo ngoro yakwa mwathani egwetereire. YouTube ni Terry Jamas. Wonderful. Mungu awabariki sana. Watu wako sasa. Ndina andu tofauti na no nyende kwanza ku recognize members from CCIT na ningetaka wasimame mahali wako tafadhali. Members wote wa CCIT and Thika. Leona Pastor Stan. Mnaweza wave. Ni wengi niko na wengine wa kijiji ya Landless wanaitwa Plainsview Ladies. Tafadhali msimame tuwaone. Plainsview Ladies netorogame ndio wale. And the last and not least I have the St. Francis Girls 94 alumni. Tafadhali simameni wale wako hapo. Mungu awabariki sana. Asante.
Niwega kuga Jama ni orale secretary witu wa committee ya Nairobi. Tumpigie makofi tafadhali. Haya. Mheshimiwa wa Kenya, ngaithanie munene. Narathie bunge. Salimiana. Naitwa nani? Ungigwa ugu enda gutuika pastor kera ndu. English. Oh, sorry. Dikiariria Gikuyu. I want you to come. Excuse me. Come, you talk. Come, you say hi to the people. Lu taru ocio ikimwira uguo kehembe araina ati mundu agethithi mukwori ikimwira ati ana githungu. Your uncle sings song of good afternoon, everyone. Yes, I beg to use the Queen's language at this particular time. Yeah. Because my bosses are here. Yes. You understand what I'm saying? And I don't understand Kikuyu. Yeah. What I'm saying? Yes, I'm the last born. And so much ironical to be studying here as the tallest and also the youngest. Yes, ni muni ni kwa roa. No ndenda gutambura andu. My seniors are here. I'm a teacher. Ndirathomithie thukuru ya mwisho ino igegania. Na ni munini wa Babarua. Okay? So when you hear me talking the Queen's language, I want to recognize my most senior counsel there, Mr. Nyanga, my head teacher. I don't know if I can give him 1 minute to just say hi, or it's a big thing, but he is here, and also the area National Union of Teachers representative, they are here, and my fellow teachers are there. So it's an honor. It's an honor to have them. Aria mutarigwo Gikuyu na njira nguhi ni gutambura ndiratambura head teacher ati mu Gikuyu njaragia Gikuyu giothe, but I can also talk the whole England. You understand what I'm saying? Ogo mutinge hokera cockroach mwana wanyu niguo ndi mundu muthomu muno makiria. Haya. Gorela na friend Roirwega. Haya, now say hi to this congregation. Say hi. Hi. Okay, Dekai. Hi, say hi. Hi. What's your name? Zanny Kinsley. How old are you? 4 years old. Ni ule mutumia. No ira kwa ndekale family. Usia kai kaniari kai mwana ni mwaya kwa ni. Na mwigwira tha. Itana na ai ni pio. Kuna marafiki wa Judy. Judy ni mtoto wa hapa na nimewaona. Tafadhali Judy, tafadhali simama. Anaitwa Judy Tekla na kujeni hapa na marafiki wako tafadhali. These are friends that tumekuwa na wao kwa committee na ambao pia wameshikilia sana. Kenski Githua. Judy twathomanga nake kanitha wa CCI, we mathomaga CCI aigagania na ndathomaga CCI ya Mitero. Na andũ aya koguo tũgĩkoretwo tũrĩ arata a mĩaka mĩingĩ mũno. Kwa hivyo kujeni hapa tafadhali. Ndio mtirona ni andũ mena bia. Ugo maroka ndio mtirona andũ acio mena bia pio. Yes. Kwa hivyo Judy tusalimie na marafiki zako. Na DJ Dibul nimeona Pastor Shege wa Awili ni hayariria utayarishe waimbaji wote watakuja hapa Sir James. Muriega. God is good and all the time. Thank you muno ni guka.